Gũkũ nĩ mũciĩ kwa Agnes Njeri itũra-inĩ rĩa Gathũngũrũrũ wadi-inĩ ya Makuyu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa, na tũrakora andũ a bamĩrĩ yake marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkamũhurũkia thikũ nini thutha wake gũkua agũĩrwo nĩ mũtĩ watemagwo nĩ kambuni ya kĩmabũrũri ya Kakuzi ĩrĩa ĩkoragwo ĩriganĩtie na itũra rĩrĩ. Mũtĩ ũcio rĩrĩa watemagwo niĩ ndarĩ ho, na niĩ nĩ ndagĩire na ihinda rĩa kugĩrĩria Wabita mũno, no Wabita ndagĩire na ihinda rĩa kũrora mũtĩ na kũrĩa ũragwa. Koguo rĩrĩa athire rĩũrĩro-inĩ rĩa gũteng'era nĩgetha ũrĩre mũtĩ, hau nĩho agũĩrĩirwo nĩ mũtĩ. Kĩara kĩa wagi wa ũigĩrĩrĩki gĩkĩorotererio arĩa matemaga mĩtĩ ĩno nĩ kwaga kwamba kũheana notithi kũrĩ mũingĩ ũrĩa ũrigicĩirie itũra rĩrĩ. No gũtirĩ kĩndũ ta saini ya kana rũri rwa kuonania atĩ hena ũndũ ũngĩkua mũndũ kana kwĩna ũndũ mũritũ kana gĩkuũ. Njeri arakuĩrĩire barabara-inĩ akĩgeria kũguthũkio thibitarĩ-inĩ mwena wa Keno. Mũrũ wa nyina nĩwe James Kamande nĩ aratũtarĩria maumĩrĩra ma ũthũrimi wa mwĩrĩ wa Njeri. Rĩu tũthiĩte tũtanakinya twĩ harĩa hetagwo Park House nĩguo ndaiguire erekereria na agĩkira na akĩngwĩra. Niĩ ngĩra mũndũ wa nduthi we thiĩ tũthiĩ tondũ nĩ ndambĩrĩirie kũiga woi Ngai. My sister ndana any broken rib nĩ guoko na kũgũrũ kĩrĩnĩkĩte nĩ mbaru ciothe, ũguo igatuĩka nĩcio ciatũmire aremwo nĩ kũhuhia. Thutha wa gwethana na ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno ya kĩmabũrũri ya Kakuzi ĩtũtũmĩire ndũmĩrĩri ĩno na ĩrĩa ĩrauga Njeri hamwe na angĩ arĩa marĩ nao matiarĩ na rũtha rwa gũthiĩ kuna ngũ gĩcunjĩ-inĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda wa mũtitũ wa Kakuzi. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩno ya manager wa Kakuzi nĩwe Wilson Odio akiuga ona kũrĩ ũguo nĩ maracakaya na bamĩrĩ ĩno na ningĩ kũnyitanĩra na honge cia ũtuĩria gũkũ ũthuthuria ũgĩthiĩ na mbere. Ngĩribotera Inooro TV kuma Maragwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.